Njetekeria tungugeithie mwiroreri wa Kĩnjinja Official na ngunyite ugeni o hindi ingi na nguririkania ati tuoka kurikiriria ndeto turariria haha twina mundu gwitwo Mr Njoroge na muririkane wega turatirihire o hanini ona tutinauna ndereti itu na nikio tutanarikiriria nigetha tuke turikiririe ndeto icio muthenya wa umuthi na nguririkanie muthenya wa umuthi ndukaume ha video ini ino ni tondu riu ino ina ndeto ni hari kiuria ndiroririe mundu gwitwo Njoroge ndiramuria uhoro wa urathi wa Kenya no cio niguo tukurikiriria naguo na tuthome maandiko niro ni aratwirire uhoro wa murekio wa gatatu uria ugoka rita ria mbere tukiona murekio wa mbere ari mundu gwitwo Johana Mubatithania wa keri tukimuona niwe Jesu muru wa Ngai nake wa gatatu riu niwe murekio na muririkane ucio ndari natha tondu akahuthira kihoto gigiki tu gutire kindu kingi agakorwa akihuthira na nigetha tuingire direct uhoro-ini witu muthenya wa umuthi nikio ndakunyita ugeni na ndakwira ndukaume hau tondu muthia wa video ino ni turiaririria uhoro wa urathi wa bururi witu wa Kenya na kwoguo uikare o hau na nituguthomera maandiko nigetha tumenye murekio uyu akauma ku tondu arauma guku bururi wa Kenya tukumenya atia arauma bururi wa Kenya maundu macio mothe ni tuguthoma nigetha tukihote gukirikiriria ni ngukunyita ugeni riu nigetha tuingire straight thiini wa ndereti itu tondu ni hiu muno muthenya wa umuthi nikio ndakwirire nyitirira riu rekia maguta rekia bureki aria wakinyite riu ni gukinya maguta nginya tuthie nginya haria mutumbie gukienda tugikinye Njoroge how are you how na ndirakugeithia by the way no gukwerukamu na nguheru thatu o kumera muriega tucoke tuingire ni tondu mathaa maitu ni marathie na ihenya muno tugakorwo tutinarikia uria tukwendaga kuga tugeithanagia wi thayu thayu ni ndakena ni gucoka ringi nigetha tukorwo tugitiriha uhoro uria twanjiriirie haria twatigeire twarie uhoro wa revival turikire hanini na uhoro wa uthamaki wa thayu na makanitha tucoke tukurigiriria no uhoro wa urathi wa Kenya itukuhutia hanini nigetha andu aria maratuthikiriria mamenye ati uthamaki wi bururi-ini uyu witu wa Kenya tondu Jesu ni aririe ciugo icio na nitugukorwo tugicirora ati uthamaki ni ukauma moko-ini ma Ayahudi no neano kuri bururi ungi uri ugaciaraga maciaro maguo ini ni ngatho muno thina mbere gutwirorera na video no kame subscribe ugathi na mbere gusubscribe channel ino na ugathi na mbere gushare ona ugathi na mbere ku like nigetha uhoro uyu uhunje ukinyire mundu wothe uri urawigua na especially uri uraigua ruthiomi ruru thengiu muno karibu sana asante bwana Njoroge last time ni twokire na twatiarikiririe ndereti itu tondu twatigireire ati thiini wa maandiko ni kuri na arekio eri already mekuo tondu ni kuri na murekio mwe wokire guthondeka king'aratua kana wokire guthondeka murekio wa king'aratua na niwe Johana Mubatithania tugicoka tukiona murekio ucio ungi niwe Jesu muru wa Ngai niwe mwene hekaru ona nderetwo murekio ucio ti murekio aretwo mwathani uhoro ucio wi thiini wa ibuku ria Maraki 3 kwanjiriria 1 thuru nginya 4 kana 5 ukinyi 5 ni uhoro ucio wothe uri kwoguo Jesu ri mwathani ti murekio ucio ti murekio okay tondu kuria utiriri ni ngatuma murekio wakwa athondekithirie king'aratua na wanyita agacoka gwati nake mwathani mwene hekaru ni akahiuka na ihenya niguo maandiko marauga atonye hekaru-ini yake mwene hekaru nu ni mwathani nake ona ningi murekio uria muiguithania wa kirikaniro onake niago niu murekio uyu wa muiguithania wa kirikaniro ri niwe utariirio uhoro wake tondu niwe utokite niwe utokite na rero akahana ta muturi wa fedha ona agakorwo ahana ta thabuni wa muthambia nguo kuga muthabuni wa muthambia nguo ni kweheria giko ni gukumutha no meko ikuge kumutho itaruke atiriri nona mitugo ino yothe irekwo ni andu ucio agoka gukumutha na ndugecirie ati aroka gukumutha na itheru secondary arero kahana ta muturi wa fedha ta mwaki uria utheragia fedha urenda kuja mwaki uria uthambagia thahabu ni mwaki munini ti munini na nikiro igwa atiriri no
ukahota gwitiria guka gwake tondu guka gwake ri ni guku riu turi gwa gutheria ni gutheria aratheria na gutheria ni kuga atiriri kiri ni kiraigwa no getiria guka gwake ti andu ingi megwitiria tondu kirio kite nakio gwika ri ti andu ingi megwitikira na unyite haha tondu ni uguka wirwo njwiri icio mwikiraga cia kuongerera mawi wivu icio ni aroka ni akadimandi korwo itari ho tondu ni muhianano na akacira na kihoto riu tiguo ni ingiuga ndi muheani wa uhoro njuge we wage tucitware kuna tariu niguo ndi nyingi ngai agikumba ri ndaiganiritie ndonete ni kuiganu njwiri yaku ni njega ikinye hau teno ne hane uguo yini akiendaga uguo no ithu tukiona ngai anga wendu ii ke tukuonie na nikiruga atiri thiini wa riathani riake ndukane acuhirie muhianano ndukane thondekera muhianano muicuhie wa kindu o giothe kiri iguru guku thi kana mairi kuria kuriku ndukana acuhie ndukane thondekere na kongerera ona ndukana cinamirire ucitungatire hinde wina njwiri umutwiri vivio ri nini mitungatagira nini mina magirira kumika setting kumihuria spray kumika atia kumirora utindo kimika ogwo rameragie na kina ki kuu ni gutuigua wega tukirio kuu ni kumitungatira Jesus ucio ni muhianano kuga muhianano ri ni kuga atiriri uhanaine na kindu kiria ngai ombire no uthondeke muhianano wa nduthi muhianano wa ngari no uthondeke muhianano wa njwiri we hanaine na muhianano weno tondu gutiari ni ngai wathondekire njwiri iyo riu nawe niwe hanania utumire yaku wongerere ni woka wakora ndwara wathondeka ndwara ingi ihana ndwara ta ici ni wathondeka ni mugaru riu haha direct njitikiria ngwire tondu ni wega njuge uhoro ucio ni mugaru ndukana thondeke kindu kihanaine na kiria ngai ombire rwa nyumba-ini citu tuihuritie ndori ni cia mihianano rwa nginya makanitha-ini mihianano yahana atia yahana uguo ndwagire guthondeka nginya muhianano wa muti miti no tuigaga atiri ati ni muti ukaiga kanitha ucio ni muhianano wa mahua ni muhianano akiri ngai wombire akiri mahua magemie kanitha sabire tu ngai ri ndari na bata na uguo rauga kugemia ena bata na uguo ati ugemu wake uiyire guku thigi augire atiriri ndukana thondeke we na riu ni wathondeka na twi kanitha na mihianano iyo na nikio raigua atiriri uhoro wa gucokia kirira kia ngai na gucokia kirira kia ngai ri na ni njaragia muno ri nikio revival kirira kia ngai gicoke kianjie guthamaka na nikio raigua atiriri uthamaki uria guthamaka miaka 2000 ri ni uthamaki uria guthamaka kuma guku uthie thi yothe to ni uthamaki wa maathani muru wa Daudi agithamaka ri agathamakaga erungu rwa maathani atirari maundu make akagira nja na nikio rona atiri ni agekirwo ungithoma thiini wa Deuteronomy 18:18 agekirwo ciugo cia ngai thiini ciekirwo thiini wake uguo akaragia toria Jesu aragia tondu Jesu ugatia uhoro ndiraria tiwa ni woria undumite you get me uguo nake uhoro uria agakorwo akiaria ri na uria agakorwo discharge judgment ri ti yake ni kuringana na uria wi thiini wake na niwe kiugo na wanyita riu kumagia hau ri thi ni gatherio yothe na thi gutherio kwayo ri ni kweherio waganu wo na gutiri mundu mwaganu uga survivor kai taru guo rona ati gwetereirwo ati revival ati nicio njikanjia kuhona ri gutiri mundu ri thia kuigiria kionje guoko kihone asa watho niguo rihonagia kionje kiu nginya onakio kirumirire watho ni watho niguo rikihonagia gutiri ati ni ndirigirira andu moko tondu igirira andu moko ni kwanja gutamburikana tondu ati orona ati waigwa muhunjia muna araigiria andu moko makagwa ndironire sarakasi niyo ni cia ngoma ati ni gwika andu uguo
koi ate gucogia andu ati ucio ni ngai ati magacogio magakomo ati magatindikwo ati ni ngai yani ngai ni wira koragwo agite okerute bituko tha icio mumbi wa iguru na thi ndararuta Kenya aguku Kenya tikunene oguku nginya guku Nairobi nginya ndona onge arathiturwo guo ati amaki uguo ukana mundu ati amaka agacoka gwaka maka araikara ta statue ati agekugaita andu ithu ucio ni uguruki ucio ti ngai ngai ndarutaga wira na njira cia muthemba kuratuikire atiriri na ti guti nie ndire kanitha huraga tondu nie ta ni ndikunene muno na gukinyania ona tungihura ti thina kanitha ona ndire magogona ndirahura no kuratuikire riu ri andu ni maratirikire riu ngai ni atigite kuhunjio riu kurahunjio ngai wa magogona ni ngai wa sacrifice o kaundu sacrifice birthday sacrifice anga mwana ni araingira cukuru sacrifice ni arathie kurua sacrifice yani nginya kigeranio sacrifice no nginya ati mwana waku akihoerwa kigeranio bahasa igogoro ria rikenagia ngai ni ria ngatho kiti taru uguo channel teno na ndangicokerio ngatho ni mundu tarumireire mawatho atiriri ono ngithie gucokia ono ngikwira ngai bilioni ikunia ati ndatwarira ngai bilioni ona akiri ciake githi ti gutwathoma atiriri kaireci ngai ni muthini arauga ati thino ni yake na indo ciothe na iguru ni riake riu mutari mwakinya na iguru riria riri iguru wa riu ringi ni riake kwina maiguru mangi auga iguru ni riake na iguru riria riri iguru aika iguru ria kau ria gatatu iguru ria gatatu na riu agikoragwo ku thi ri mukuaga ri ni kuigite maguru ri na ikara kure iguru ri mundu igire kigatiriri ati ngai ndi rioka kurora Adamu ri ona ti gukoka ni kuinamirira tondu riu ri wi haha ri ungitio gwika undu uthi ungika atia kuinamirira tikuthi ungithie thi ni kuinamirira riu ngai ndauma ni kuinamirira ti ati ni gukoka garitira ri agare guoko akirio guku nona riu kindu kiria twekire muthikiriria wakwa na wi umwe mandiko ni matuhete kiria some things are becoming very interesting mandiko ni matuhete uria maiguru mau matatu mahana riu ororia ungituhe oro wa iguru uria ritari ri ni wahithirwo wi thiini wa ibuku ritagwo The Secret of Enoch hitho ya Enoku na Enoku niwe wonetio maundu macio mothe Enoku ri onirio uhoro na akiwandika before the creation na after the creation Enoku oe kuma thitanombwo na ngai agiciria kumba thi na nionetio maundu ma mothe magoka na uria gugathie na uria nginya muthamaki ucio gathamaka thi othe ni arathitwo thaici turaria nona nginya kirima gia Kenya ni kiaritu thiini wa ibuku ria Enoku no ibuku tu riri na thiri ri tathikiriria toni ndirithomete riothe ibuku ria Enoku no ngirithoma utari watho-ini ndungitaukwo nirio ritingigutaukira ungithoma ibuku ria Enoku utari watho-ini ni ta revelation uria hingicaga ngigurauga ni ndarithomaga gokira utuku na uria murata wakwa thimu ukiro igue tondu ni rira ndaukira Methusela ari mwana wa Enoko niwe wari first born Methusela umukuru fiu ucio waturire na niwe wanengerirwo mabuku maria Enoko andikire mabuku 300 ma kindu na ndamandikire guku thi wanyita Enoku guthi gwake iguru athire maita maigana ria mbere ni athire agirirwo ni araika acio agithie akiandika maundu macio mo matu-ini physical iguru riu ri na ngai tie roho-ini na mwiri wake oguo agirirwo ni araika ria agithie akiandika thiri icio ciothe kou riu athiaga kou one guothe ihingo ciothe akionio nginya araika aria mehirie araika aria marutirie andu guthondeka lipstick guthondeka midira guthondeka guruneti miciga makoro iguru mohetwo nwanyita mohetwo ta kimanjika gia thabibu nona ungithomi kuri guriguaga mohetwo like a cluster of kiria etagwo vine kiria grapes uguo
ohetwo guo onirio maundu macio mothe akionio thito cia Ngai ciothe iguru ria kuhana kuu ti kundu gwitu gwa guthi guikara riu tutigathi ona we mwenyewe ndehotire kumiriria ni uria kuu kuhana ungithoma ibuku riu mundu angienda guthoma ibuku riu no athi tandu kuhana atia uthi ugu the secret of Enoch kana the lost book uthi riu wona ibuku ugithi the lost book ni ukuriona uthome na mikora iria ingirire guthogotha Biblia ni amenyire uhoro niguo wina maundu mothe wa Enoko ukieherio na ukihitho riu aiku andikagira ibuku riu nikuo kwina Ngai aikaraga kuu asa ona ndakinyire kuria Ngai aikaraga ndakinyire no muraika uyu ni muraika uyu akorwo ni muraika uyu akorwo ni muraika uyu akorwo riu njigua ona andu makiuga ni maritwa maraika nduthome ibuku ria Enoku umenye maritwa maraika na uria marutaga wira na no rugameire kina we riu tukwenda kuga atiriri Ngai niwe mwene utongo ucio wothe uhithitwo iguru-ini riake ni acoka ni auga arenda 200,000 cia kiti atware ku kai Ngai akorwo na account ona atakihuthiraga currency atiriri kindu kiria Ngai abataragio ni magongona mothingu hindi woka kurutira Ngai gongona wi muthingu na kuga gutuika muthingu kiti ni kuga wi watho-ini gutiri mundu ungituika muthingu ni undu wa kuna marua hoe to no hoe tha ici na hoi-ini uthi ugatharie no unendu tha ici no coke uthi ukaiye indo cia andu wi muthingu no mundu wi watho-ini watho ucio watonya thiini waku ona ngireherwo mutumia uria muthaka muno thiini wa thi Miss World unengerwo wi watho-ini no thaka wake na wega wake ndungimwitikira tondu wi watho no mundu utari watho-ini aranengerwo agateng'era ihenya rona mundu wi watho-ini ona ndari na bata tamaa ya mbia mundu wothe wina tamaa ya mbia ndari watho-ini to Jesu ni aririe ni gukagĩa na andu endi na endi mbia andu acio matiri watho-ini nwanyita na nikirigo tukiuga atiriri gutiri kanitha na ni ngucokera ciugo icio tondu Ngai ni arahinyiriria thi na mbere guciaria umene uyende mwarie mwandenda no tha ici turaria gutiri kanitha na riu tondu nigoma no twina ciugo ugire atiriri revival ya iranjirie na gukunja koguo gutiri mundu wi kanitha ukahota gwitiria na tigo uguo na gutiri mundu wi kanitha-ini kana etagwo archbishop kana etagwo apostle kana etagwo whoever gutiri mundu wi kanitha wina revival mundu urakinyirwo ni revival kanitha aracomoka kanitha revival ya kuingirwo Ngai aguthura tondu magakorwo aigana magakorwo eri umwe ni akoywo ungiatigwo tikwo wambate na guku riera-ini ni akaigua horo taru we na producer muigua horo inyue ri we urege producer etikire kuni kwa Jesu amanicirie atiriri ati magakorwo magithi eri umwe uyu ungiatigwo magakorwo makirima eri umwe uyu ungiatigwo tikwo waritira ri ambatio ni kuoywo riu injiri ingire thiini wake atuike ni separate we na inyue riu taru injiri yatonya thiini wakwa ri hindi ni yatonyire thiini wakwa ri nda separatirwo na kanitha ona ndi muhunjia ona ndi mutongoria na ndi munene nie ndari munene ndari mission director wa gikundi gitagwo CRC based in Australia ndari munene no hindi iria uhoro ucio watonyire thiini wakwa ndatigithukanirio nao ngiribu nginya ngurubu tondu turari hamwe nie ni ndeherio kweherio ti kweherio ndu makeheragio ati muma na muthuri waku ati we weherio muthuri atigwe ika umuonage ukugira inyathiete ni injiri ni kweherio ni injiri agakorwo akeheranio nawe through injiri ndikoro manyita agakorwo akeheranio nawe through injiri na nikio raigua atiriri who will endure his coming
no getiria guka gwake tondu no yagoka kwiri atia ndugacoke kuoha wivu no yagoka kwiri atia ndugacoke wika maundu macio wikaga na maundu macio wikaga nimo makuheaga mbia ni gwitikira ni ukwendo kwirwo tigane na haria uboco waku umaga ni ukwirwo ni ugwitikira wirwo kuma umuthi ndugucoka wikira nguo icio wikiraga ndwaguruka ni ugwitikira wirwo riu no nginya hindi icio wikirage wihubagire mutwe waku tariu andu monaga ta ndi muguruki igoro ndi muguruki ati ngikira nguvia ici na njuga ati kiremba thini wa maundu ma Arawi yugaga atiri 21 yugaga atiriri muthinjiri Ngai ni agiri ndakanaige njuiri yake igurie nwanyita thini wa maundu ma Arawi 21 ungianjiriri 10 ndukanaige njuiri muthinjiri Ngai ndakanaige njuiri yake igurie riu nie na ndi muthinjiri Ngai nie ndi raini-ini ya thinjiri Ngai aria mambite gutherio nigetha marutagire Ngai magongona ma uthingu na mamukagire magongona ma uthingu nwanyita tondu kindu kia mbere muru wa Daudi guka ni kwamba gutheria riu menya aroka gutheria nwanyita andu aria maratherio matirikani ni kwandika ndirandika maundu mamwe ni kwandika andu aria maratherio ri matiri kanitha-ini ona thaa icio ngiri wire umuthi wire pastor ndagetikirie kuma umuthi acirika ake mandikage mbaca ciao maritwa no etikire asa ndangitikira na tutiagiririe gukorwo tukiandika mbaca citu maritwa tondu rero riria ugwika giko gia tha ndukahuithie coro ndukere guoko guku uria gukungigweka riu ingithii ndute gicunji giakwa ri njoke ni ndakiandika ri githii gitikumenyekana ndaiguire nginya kwina tithe number no ucio ni mugaru no rutani wa Jesu ucio ni rutani wa nduma niguo ucio na nikiro nginya tukiaria uhoro wa mahoya andu makarigwa acha ni mahura tutihuraga mahoya nguria hindi njukire guku the first thing I did deika I was interceding deika no atiriri yakwa takiriri yaku na ni thiri yao ni thiri yakwa na Ngai ugu ndiagirwo kuhoya kinjigua kona ndirau uria ndirauga nwanyita uguo ri murutanire wa mahoya turutane wa Jesu arutanire atia na nigetha tu succeed no nginya tuthi na ni tuiguire haria gaturu kohoro gaturu agi kohoro ni gwathikira watho nigetha twehererio mirimo nigetha mirimo ino turahurite ya cancer na ni ndirariria muthikiriria wakwa kana wi America kana wi Australia kana wi mwena uri kwathi kona inya ciathire ciumaga huho ugeretie thibitari ni kuremete ukageria kuruta magongona kuria andu makuaga nginya kibuda kia mbia timatwara kanitha-ini ati nigetha igongona ritikirwo ti igongona ritumaga witikirwo we ni wotumaga igongona ritikirwo nyita wega ti igongona ritumaga witikirwo ni wotumaga igongona ritikirwo na njiraga andu atiriri no cio ni uhoro wa ma ti igongona ria Kaini riari uru ti kiria Kaini arutire Ngai kiari kiuru niwe mwene niwe wari muru agituma igongona riake riregwo nguria kiuria riu Ngai ona angiatwarirwo arugo mauga ati angarutio bebe mbuthu angandu ndangiarire no arikuo kiona ni bebe na ndangiakirire ona kana no cio ri Kaini ngoro yake gwiciria gutua bebe mbuthu ri niwe muru ti bebe yo ti bebe na thina to tio ituire uguo weri niwe wari na thi ni gwiciria na guthugunda ndathi gutua bebe njuru ndimutwarire oh my god uguo tigo ngona riko na thina ti mbia ciaku icio raruta iratuma witikirwo ni woratuma mbia icio cietikirwo tondu korwo ari na we mwega ri angiathire atweria the best ona angiathire nginya atari oh god angiathire nginya atari na Ngai ri Ngai ndacotagiriria magongona maitu tarwo ni milioni cigana urutite ni ngiri magana maigana ci urutite in the name he undu urenda Ngai agwikire that's like bribing God so that miracle
happen uturi-ini waku na Ngai ndendaga ũguo mane tumuhakite kiria Ngai arabatara nikio niwe nigetha wamurutira gicunje yitikirike ukithira wathi kuruta gicunje na rairio githaria wathi kuruta gicunje no bangite mutumia wene kando wathi kuruta gicunje no bangitwo ni muthuri wene kando wi mubango wa kando wene na sadi na bahasha unyitite ya ngiri 50 ugathia na ringi nginya ciana ciaku nduthomithagio na nduithomithagio no ugathia ugatobokia haria ikabo-ini ugiciria riu Ngai aiguite Ngai ndi arutire tuge nginya urarutire ati turaire kanitha ekemwe wiki ati kanitha ekemwe ya kanitha na kuothe ni kwa Ngai guku ni agiwa njiraga ndo atiriri agiwa karaganirio mauti Kenya ri ndangira andu amiaraganie amitue gituro giake gikiaraganu tondu mururumo wa makinya make mururumo oinainagia thi yothe mihumu ya maniuru make ithengagia iria riria inene riu ucio niwe muratwa ucio niwe ati ningithikiriria mara Hagai atwira atia ati fedha na dhahabu ni ciake riu mundu uyu ni twahunjairio Ngai kimaramari Ngai muici Ngai mukora Ngai mutunyani mutheni na niwe hunjagio kanitha kuhunjagio Ngai mukora mugiri Ngai muici Ngai utari tha Ngai utoya atumia ndigwo na ciana cia nguriai ndaciui Ngai utoya thini ndamoi ni tu uhunjagio Ngai ucenjanagia mbia na maratathi ati mucirika ni ane mbia muhunjia muna iratathi ati rikinya mucii rituike ndora yale ndonire ko inueni hiyo simu ati muinue thimu leo tunaita waves ati ni waves cia newe sisi ya pesa turasaria tunatafuta network macio ni akanima ni tuhene macio ni maheni ucio ti Ngai Ngai arauga atiriri mungijigua na munjathikire indo iria ciothe njega cia thi ni muririaga na no twerwo atiriri ati mungirumia kirira giakwa na kiori na muigue uge wakwa na kiori na murumie maathani ri ni ngamwambararia iguru ria mabururi mothe mathi urenda wiru ati ungi riu urenda shortcut ukungie kawara tondu wina mbia aiko ni mbia cigututetera kitiri na muthikiriria wakwa ri utire gitonga kingikuaga gutire gitonga kingigakua aiko ni mbia iratutetera ri muthenie na kihoto ndari mundu akibarure na kihoto ndari Ngai ndangigitikira mbia cia mundu no ndu ria gwika ri kiria Ngai agwitikira ri ni atikiti ni pure tondu twathoma atiri no tucokere tucokere hau tuthie thiini wa Maraki 3 Maraki 3 tuthome muhari wa cigana Maraki 3 tuthome kwanje muhari wa keri haya Maraki 3 twanjie hau namba 2 ya no riri muthenya uria ugoka ri no ukahota muthenya uria agoka ri no ukahota kumwitiria ningi no ukahota kumwiyumiriria riria akonekana tondu ri agakorwo ahana ta thavuni uria wi hinya muno ona kana ta mwaki wa uria utheragia cuma ningi ageka ta uria muturi wa betha na mutheria wayo ekaga hindi iyo murekio ucio agatheria athinjiri Ngai mathere o ta uria betha na dhahabu itheragio igathira nganga ciothe nao magicoke kurutagira mwathani iheo riria iria ciagiriire makarutaga iheo iria tondu mamba gwika atia gutherio no nginya mambe matherio riu uria urathi kuruta igongona ena giko mutwari wa igongona ena giko mutwarirwo ena giko mutwari ena giko ni gatikirwo kuria riratwarwo na nikiro na riri turi atukanire riu tondu kanitha ni waremwo ri tutengerete kuria thuri magaturutire magongona he mutumia uranjirire athinjithirio mburi
irutwo maguta ate maguta macio athiite wira-ini hake na ngwenda kwira muthikiriria ikaba ngiguthinjite marie na family yake moyo maguta athithio mburi gathimwo maguta mahiũ aterwo akamaite wira-ini na maria mangi ate kehaka tucio ti ngai ngai wa turigi ate ukaheo gatambaya ukero comore karurigi umerie ucio ti ngai thikiriria ngwire na nikwira muthikiriria anyite horo tondu ni very critical muthikiriria wako horo ni very critical unyite atekero kiatia amerie karurigi ate aone nda rorigi ni gatambaya ndiro tigo koja mara gatambaya karurigi gakari gatambaya korahirwo kuma kuria hoyaniri no ukero comore karurigi umerie ona kuri mathia maka ogo ni muthuri ukwenda karigi kaikare gagwethere ona kuri merago mathia makaheo mbica cia andu stickers ati ubandike stickers icio gwaku murango-ini ngari-ini yaku bedroom ubandike nginya haha uriri-ini nginya uriri-ini roho wa mundu ucio ugathamaka nginya muthuri akora kana mutumia this must stop toigire revival-ini na nitoigirite no nginya maundu marugame macenjie no nginya mathire na tigucenjia mathire completely tathikiriria nyambe ngwire we urathi nginya kuri ngai cia nduriri ati watwarwo ati ni ngai cia gikuyu anga ngai ciao anga ciao tathikiriria ngwire ngai ni kuri ngai cia nduriri ta tuthomere kiti thiini wa ibuku ria Mika 4 uigwe ni kuri ngai cia nduriri iria cia Dagoni haiya mugutwarwo kuri ngai cia nduriri mugutindikwo kuu ate thome uthome Mika 4 mwari wa 5 Mika Toma ni ndirathoma Mika cigana 4 mwari wa 5 inya mwari wa 5 ithano tathomere haya Mika 4 mwari wa 5 Mika ni ibuku ririku ritagwo Mika ngwenda kuga Maiko kana Mikaeli mutikauge Mikaeli ni Mika no mauge Mikaeli ni Mika Maiko haya Mika 4 ithano tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia ngai ciao atiki rugamira hau andu tondu riri a nduriri ciothe marumagirira kirira kia ngai ciao thoma tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia ngai ciao ri na ithuĩ turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene tathikiriria ati ni kuri ngai ciake ngai ciao cia nduriri gikuyu ni kiri ngai wao metaga ngai wa Kirinyaga ngai wa Kirinyaga ri ti uyu Jehova Ngai tondu ngai wa Kirinyaga ri ni wa ruriri ruu uri waigua Kalenjin uri waigua Kalenjins uri waigua Kalenjins na Kalenjins ri matingihoya ngai wa Gikuyu matingithikoya ngai wa Kirinyaga tondu matimui ni mari ngai wao oh my god nao Maathai ri ni mari ngai wao Jaruo ri ni iri Baruhia ri ni iri o ruriri ni ruri ngai ya ni bithu tutwaritwo kwi no gikuyu gitwaragwo kuri ngai wa Kirinyaga kai ngai wa kiri ngai selfish ngai wa ruriri rumwe kigo kiauga atia tondu ri ati tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia ngai ciao ri na ithuĩ ri turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene ino irauga atiriri o ruriri ruthathayagia na rugathikira ngai yaruo no ithuĩ turithathayagia na twathikagire mwathani Ngai witu tene na tene koguo ni turi ngai witu uria twagirwo gukorwo tugithathaia ni turi ngai witu uria twagirwo gukorwo tugithatha ti ngai wa Gikuyu no riu andu marutitwo kanitha mageciria kuu magatwarwo niko kwina ngai uria mwega wa guthinjithio na kurutithio magongona
magogona matari makinyaniru ma mburi ma guita thakame ma ngomi ma kuruithia tumia na Ngai aririe uhoro wa irua ria mundurume riria kirikaniro riu kungwira gwate anga atumia ri atari uguruki ucio tiwe Ngai ucio wikaga uguo ri ni Ngai wa ruriri ona tigo gutwaririra kwa Ngai utoi atiriri nduriri ni Ngai ciao na marumagirira cia Ngai ciao no na ithuĩ nĩ tũrĩ Ngai witũ na nĩwe twĩtaga the Lord of Lord Ngai wa Ngai ciothe na agetwo the Lord of Host Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita nwanyita rĩu rĩ nĩ twĩmenyerere tũtikae kũhoithio Ngai ingĩ ona makanitha-inĩ tũrahoithio Ngai iria itarĩ cio na nĩ ndera mũthikĩrĩria ndũkanauge ndiakwĩrire ati thiini wa kipindi kiria turi kana musimu uria turi riu ti kanitha turathi ni kuma turauma kanitha nigetha tugatungatire Ngai uria umwe na wama Ngai utari na doctrine ciake tondu muthi wathi kanitha urugamagio ni kindu gitagwo doctrines ndurugamagio ni Ngai ni doctrine ametikitio ndugeci ndaumire kanitha ati nigukorwo ati ndauma kanitha nigukorwo ati nithuire Ngai ati riu ndathi gwika mawaganu riu kwanza kuma ndaumire kanitha nigu ndarugamire wega kuma ndauma kanitha maundu maria ndageretie Kate ndi kanitha makirema makuraragira na ndi kanitha yani ndari muhoi ndi kanitha atega ati itangierire jeme munene ndimwire ndire mutu Ngai nathikiriria ni ndiruga maharia ni ndiugo ria Ngai hinya gacoka ngikinya Ngai ti maita meri kana matatu twana thi nyumba gwakwa tumite kanitha tukarora na uguo na mutumia ti rita rimwe ndano ya mai uguo ngahoera ngekira cumbi atiki yani ndi kanitha ndirarara kanitha ngihoya ngiugiriria nginya komage haria nguthe giu ngihoya Ngai yani ngageria gwetha ati ni Ngai ndiretha ngainuka ndiri ona ki twaina magirira uguo ranjikagira iguru tukainamirira sapa ya mbere kagira iguru sapa ya keri kagira iguru ndiyo kanitha ndaremia mabuti na ndiyo kanitha kinyoga tuma Ngai u andu mamunyarare Ngai wa mabuti ni ona nitangikimwenda no reke ngwire nie kuma hindi ndamenyire ni kirira kirehaga uhotani tikire kia Gikuyu kirira kia Ngai gucoka unduire-ini wa Ngai tondu Ngai niwe nduire na niwe ukoragwo na unduire hindi ndamenyire gucoka hariwe na mana mangicoka akindarira ndukaneke na ikio ndirakuria Kiti ni uri ngicemanire mutumia uria muthaka thiini wa thi ona njire uri ikaraga no karia no kanyua na nguthomithirie ciana ngurire ngari na ngwakire mucii munene mansion ku ndaumire ndathamire matura macio ndaumire nie na ni njirire Ngai njikarite haria ndakinya guku rucini ndera Ngai I will live a God fearing life niguo njirire Ngai ndiika hatima mundu no ndakwira uria njugire I will live a God fearing life muturire wakwa wothe ndure nditigirite Ngai tondu Ngai ni anjeheririe gutuika mbega ndu no ngihe ndungimenya wahe tondu ndire kana wahe tondu ndina cio ndu no ria uheaga ekuhe tondu na he ndoramenya kana ndina cio kana ndire uguo ndire ona kwe ni ku appreciate kinya wira uria uraruta wa kirira kia Ngai yani ri no na mundu angijikia ona mundu angindumira ngiri ciake igiri ri ndanahe tondu ndamwira ndire ona no ko ndire na ni ahe no ndikumwire Ngai akiruta ku thoni-ini ni he hindi makiti na ngiuga uguo ni kuri mundu ungigua video na amenya uguo ndauga niguo itangeire thimu yakwa hurie mundu uguo na ti wira ndirarega
niĩ ndĩ munyama wa wĩra niĩ wĩra ndionagio niĩ ndũkũnjĩra atĩ nĩ njoanĩrie metha ici ithatũ okorwo nĩ ikũigania kĩande nemwo na ndĩ ndona wĩra mũritũ na ndiĩ ndaigua wĩra mũritũ no ndaũrutaga ngageria ngona arata makane ngari ti kũrĩa ndarega kũruta wĩra ndona ngari wĩra ũkaga ngari yathi wĩra ũgoka yani wĩra nĩ gũkũrĩra wa kũragĩra ngari yoka wĩra ũgathiĩ ndahetwo nĩ mũrata wakwa Nissan ndutaga private nayo Nissan yoka ikarire mwaka ĩtarĩ yaruta wĩra yathi wĩra ũkĩoneka akĩgũra Probox akĩne yoka wĩra ũgĩthi twamĩcokia tũkĩmĩendia wĩra ũgĩũka rĩu tara akorwo nĩ thaa ici ndĩ nayo ithe ndingĩrahunjia nayo rĩu nĩ kĩrĩa ndĩrahoya Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe ndiramũhoya ngari ya kũhunjia ti ya starehe niĩ ndaumire gũthiĩ starehe ndaumire gũthiĩ auti no ndikĩaga gũthiĩ na mũtumia wakwa na kairĩtu gakwa na kamũjuku gakwa tondũ ithuĩ tũtigĩtwo hau tũgathiĩ tũkagerera atĩrĩrĩ tũitũrie kanyama nĩtũthiaga no ti auti atĩrĩ ndathiaga ngaumaga Nairobi ngaumaga Naikuru ngoka Nairobi auti rĩu niĩ thaa ici Ngai no ahe ũtonga ũtarĩ wa magegania tondũ ti ũtonga wa kwananga ti ũtonga wa kwĩyonania nĩ ũtonga wa kũmũtungatĩra nwanyita thaa ici Ngai ndĩrahoya Ngai ahe ngari na ti ngari ya gũthiĩ ti kwĩyonania ti ya kuonia andũ aitũ ti ya gwĩtĩĩra Kate ya atĩ ndauga ndathi kũhunjia Kiambu wiki na maspika makwa njigĩrĩire ndathi kũhunjia I mean that na niĩ tũhunjagia na mũtumia wakwa ithuĩ ona ngwĩciria monete video nĩ maiguaga tondũ nĩ njĩkĩraga tũ video nginya TikTok-inĩ mũtumia wakwa nĩwe ũthomagĩra Bibilia na niĩ ngahunjia nake akĩhunjia ngamũthomera Bibilia tũthiaga tũrĩ erĩ na nĩ twatuire itua hau twakinya na gwakwa gũkĩgĩa thayũ wĩ mũthikĩrĩria wakwa wagĩte thayũ wa kĩhiko gĩaku ũkanguonia harĩa thayũ ũkoragwo we ũrwarĩte ũkaga kĩhonia kĩa ndwari yaku ũkanguonia harĩa kĩrĩ tondũ niĩ Kate ndaikarire wĩyathi-inĩ thimũ yakwa nĩ ingĩnengera mũtumia wakwa atinde nayo ona arare nayo ndirĩ wasiwasi ona ingĩthi kwaria na thimũ yakwa mũtumia wakwa ndagĩũka gũthikĩrĩria gĩake nĩ arĩ gĩthimũ kĩ hau kĩnene ndamũheire gĩtambureti kĩnene mũno ndioyaga gũcikũroru na atigaga o hau ngĩũĩ gũtirĩ mũndũ onau kwanza appearance gũkanio nĩ Ngai niĩ tindakanie mũtumia nona appearance ũguo he ndamumaga thutha ahũra kona ĩno ngahũra ĩno ĩngĩ ngaikara kona-inĩ ũguo njetereire nyone ndarutirwo kũu rĩu ngoragwo ndĩna wĩyathi amen na nĩkĩo tũroka gũtangatha nĩkĩo tũratangatha atĩ nĩ kũrĩ na revival nĩ ũthamaki wa thayũ ĩrehe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ ĩrehe thayũ kũrĩ athuri aitũ kũrĩ ciana citũ tũcokererio tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na to ithuĩ nginya bũrũri ũyũ witũ na thĩ ng'ima ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe yage mbara na ndĩrenda kuga thĩinĩ wa ũthamaki wa thayũ na andũ maraigua tarĩ kũbogotha nĩ ũyũ nĩ Nuhu agĩaka thabina nĩ anjĩrĩria rũbaũ rwa mbere nĩ thabina ndĩraka Ngai auga nĩ gũkura na mbura ĩrĩa ĩraura ĩrauma igũrũ magĩe Nuhu wetiga wana we mbura yume igũrũ na hĩndĩ mbura yaumaga kuma na thĩ yakunũkaga na thĩ nĩ gũtakĩrĩ mbura igũrũ na nĩ thĩ igũka ihinda rĩa kĩmera gĩakinya hĩndĩ ĩyo tondũ no harĩa mwambĩrĩrio wa thĩ no na kũrĩa mĩaka ya magana-inĩ ũguo mbura yaumaga na thĩ yani Ngai atũmaga maĩ ma na thĩ mambate makaihũgia thĩ irio cigakũra rĩu nĩ atangatha atĩ mbura kuma igũrũ na makiuga na matirĩ maigua aca twĩre wega aca nĩ maheni we nĩ njohi ũnyuĩte rĩu akĩenderea agĩaka ĩkĩrĩka indo ciothe koko arĩ nginya na TikTok ũngĩonaga andũ yakinya nuthu rĩ ũrĩa maroya yakinya harĩa nuthu ngĩrĩa ya ũrĩa rĩ ũkona Nuhu's Palace halfway Nuhu makauga halfway
Quarter of Duhus Ark. Niguo mangekaga. Thikiriria. No niguo gukuhana. Na YouTube rĩu Kĩthijo official ngere hau akĩmbũri Nuhu mbao icio rutaga kũ? Ngathikiriria. Ati rĩu etwo interview. Aya nĩ mbao ici. Gatamaka. No rakwe Nuhu wĩna matingoma wĩnacio no rakwĩrire. Arĩkia gwaka rĩ kĩndũ kĩa mbere kũingĩra nĩ nyamũ. Na mũndũ arĩ okuo gũkũ o akĩrĩa na akĩnyua akĩhika na akĩhikania akĩgũra na akĩendia arĩ gũkũ nyamũ ikĩheo sense atĩ ti kwega na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩ thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka nĩcio mahinda macio ma gũcoka kĩ imamo-inĩ. No Isiraeli ndoĩ njĩra ya kũnjokerera igĩgĩũka igĩrĩ na ndiũrĩa ciokire tondũ nĩ ciamenyire nĩ ciaiguire mũgambo mũnungo nĩ gwĩtana cigĩũka thabina ikĩingĩra nginya nyenje ciarĩkia kĩndũ gĩothe gĩthĩ nginya thigiri ciaingĩrire igĩrĩ nginya ngi ciaingĩrire igĩrĩ tondũ ciaingĩraga nĩgetha igacokia mbeũ ikĩingĩra andũ makĩona tarĩ itherũ Ngai ndangĩka ũguo ombe mũndũ acokia mũnine makĩrĩkia kũingĩra nĩ Nuhu tiwe wahingire mũrango nĩ Ngai marĩkia kũingĩra Nuhu aingĩra na menya Nuhu nĩ aheanire last chance nĩ ĩtagwo the last bullet nginya ũrĩa ũtakĩte nĩ aheirwo last chance whoever ũrĩa ũrenda gũka gũtanarĩhinga nyamũ nĩ ciarĩka kũingĩra Nuhu akĩanjia gwĩtana mũndũ ũngĩ rĩu nĩ ndĩrona tetaga nginya aratake we Kamakanga au kĩhũni we hatirĩ mũndũ ũkĩoneka gũti nĩ ĩtagwo rĩrĩ nĩ rithathi ya mũico yaga handũ ĩngĩikio rĩ mũrango ũkĩhingwo no menye nĩ Ngai ahingire nĩkĩ ko nĩ Nuhu ahingire nĩ angĩiguĩrĩirie andũ tha andũ matua gũka nĩ angĩahingũrire nĩkĩrĩigwo mũthamaki ũyũ nĩ mũthamaki mũndũ no ti mũthamaki ũgathamaka na ũndũ agathamaka na kiugo na nĩkĩo Jesũ rĩu arĩa metereire Jesũ oke ritira rĩ Jesũ aroke kiugo thĩinĩ wa mũndũ nĩguo athamake nĩwanyita nĩgetha ahote kũruta matuĩro ma kĩhoto tathikĩrĩria manjĩire kũigua itata rĩa mbura ta ũikarĩte haha ũigue ta ũigue rĩngĩ ta ai arũkarora ai aya ta itu rĩrĩ gũkoira ĩyo mbura yaura makaingĩra nyũmba makauga nĩ gũkĩa nyũmba maĩ makaihũra nyũmba igũrũ mĩtĩ igũrũ irĩma igũrũ igĩkunĩkwo rũgano rwathirĩire hau ũguo nĩguo nginya injiri nĩ ya revival ĩhana ti andũ aingĩ megwĩtĩkia kũrĩ mekuga tigana na Pastor Njoroge ndĩ makĩnjĩtaga Pastor Njoroge cio nĩ matũũ araumire kanitha cio nĩ ngome nacio ndamona gũkũ mahunjagia nĩ ũkuga ũguo no rĩrĩa itata rĩgatua gũtata ituĩka rĩkinyanĩre ũkageragia kũnjetha ũhoro ndĩraria nĩ ũgethwo wage ũhoro ũyũ Ngai aroka kũwĩkĩra ũtuĩke hot cake wethagwo nginya social media-inĩ wethagwo YouTube-inĩ ũkoya thimũ yaku ũkaingĩra YouTube-inĩ ũkageria ũkona hatirĩ kĩndũ kĩroka YouTube-inĩ wekĩra ũkona nyĩmbo iria ona itarĩ kĩndũ irauga Google nĩ atharirie gũtirĩ kĩndũ ndũthome tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ndũthome thĩinĩ wa kĩrĩa wa Amosi 8 mweri wa 11 Amosi 8 no thome ona ĩyo aya Amos 8 ũigue ũhoro ũkũgĩa na demand tũrawaria andũ makaigua na ũhoro nĩ mũnyite ta bũrũri haha wa Amerika andũ maũnyitĩte bahana ũguo Australia yani kũrĩ andũ arĩa mekũnene nĩ maraigua na by the way rĩ arĩa mwĩ nao haha rĩ abotige nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ Ngai ambĩte gũtũma acio mena kũu maigue nĩgetha na mũndũ ũrĩa kauma gũkũ rĩ akĩheana ũhoro ũcio andũ acio matigakona thĩna wa kũigua atĩrĩrĩ makĩiguĩte
Ndona nginya comment na nĩ mawetereire. Tuned from US, tuned from Seattle, tuned from Colorado, tuned from wherever, North Carolina, Maryland. Meko nĩ maraigua horo makawitikira. He mutumia ũranjĩrire. Koguo kaundu gaka rĩ God Ngai nĩ strategizete Athangĩte nigetha rĩrĩ mundu ona mundu aumĩte gũkũ akĩaria ndeto icio rĩ matigakona thĩna wa kũmwĩtĩkĩra thĩ ng'ima. Atĩrĩrĩ akĩrĩ Ngai ũratwara ũhoro ũyũ akĩrĩ we ũraũtwara ona akĩrĩ Ngai ũthurĩte channel teno yaku ũhoro ũthiĩ tondũ haha tũthiũka niĩ ndiũka haha kwaria kĩndũ kĩngĩ njaragia ũhoro wa revival ĩyo. Thank you Ngai. Tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ mamenyoteire na me kanitha no nĩ ahĩngĩce nĩ arĩa mamatongoretie marerwo revival anga kwĩna wave ya revival. Revival no nginya ũmenye ndĩgacenjia ũrĩa ũreciria na nĩ weno angĩ mahoire Ngai ndũkanareke gakorwo itarĩ revival-inĩ no rĩu nĩ ahinge maitho ta thoma igue Amos 8 mweri 11 we tuigue Amos 8 11 Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ mahinda nĩ maroka na nĩ magatũma ng'aragu na nĩ ngatũma ng'aragu bũrũri-inĩ no ti ng'aragu ya irio kana ya nyota wa maĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya kũhũtĩra na kũnyotera ũhoro wa Mwathani. Atigakorwo Ngai nĩwe ũgatũma kũgĩe na ng'aragu na nyota na ti ya kũhũtĩra irio kana maĩ andũ magakorwo makĩnyotera kiugo Ngai. Thoma ũigue Hĩndĩ ĩyo andũ magacangacangaga moimĩte iria rĩa cumbĩ o nginya iria rĩa Mediterranean ona ningĩ macoke moime mwena wa na rũgongo mathiĩ mwena wa irathĩro makĩenda kũigua ũhoro wa Mwathani no matikaũigua. Ngai tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa we ũrĩkĩrĩigua ũhoro tũkĩaria ũkaigua tarĩ bituko twĩnacio. Ngai aroka gũtũma wĩrirĩrio aũtue hot cake. Tathiĩ na mbere tathoma biũ Ngai. Thoma ũigue Mũthenya ũcio anake arĩa marĩ hinya na airĩtu arĩa nyoko acio maiguaga ũhoro makona tarĩ wana tũreka anake acio me hinya na airĩtu arĩa nyoko na airĩtu athaka nyarari nĩ makaringĩka nĩ kũnyota makaringĩka nĩ nyota wa kiugo. Nĩ ũrĩa ũthire ũkaingĩra Facebook gũtirĩ ona kanini ũkaingĩra YouTube gũtirĩ TikTok gũtirĩ no tũbituko no kiugo gũtirĩ. Ningĩ rĩ andũ arĩa mehĩtaga na mĩhianano ya Samaria makiugaga ndehĩta na ngai ya Dani kana ndehĩta na ngai ya Berishiba makagwa na matigokĩra rĩngĩ. Ĩni acio makorwo magĩtungatĩra ngai ingĩ ngai icio ciretwo cia Gĩkũyũ ngai ciretwo cia ndũrĩrĩ icio acio mehĩtaga na ngai icio ngomi makagwa na matigokĩra tondũ gũtirĩ kiugo hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda rĩrĩ tũraheana ndakwĩra atĩrĩrĩ nona thaa ici tũrakĩaria ũguo nĩ free. We ndũramenya kwĩ hĩndĩ gũkinyaga gũkerwo kĩna nĩ free kĩna nĩ free ũgacoka igua rĩu no nginya andũ marute mbia. Rĩu ũhoro nĩ free nĩ ithuĩ tũramatindĩkĩrĩria he hĩndĩ magatwetha nĩ ũndũ waguo he hĩndĩ magatwetha. Mũhunjia ũrĩa wathiaga gwakĩtirĩ wĩtagwo Njoroge onekaga kũ? Ũcio rĩu ndũngĩmuona rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ Ethiopia nĩguo thiĩte kũrora thamaki ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũu kana ndĩ Australia ndathiĩ kũrora kũu kũhana tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa watho nĩ makaheo ũhoti tondũ nĩ magakorwo makĩrĩini na mũrũ wa Daudi magakorwo makĩrĩini magĩthamaka nake nĩ makaheo ũhoti wa maũndũ maingĩ. Rĩu no tũtinda tũkiuga atĩ gũthiĩ America agagũthiĩ kĩ aca. By the way reke ngwĩre ndũrĩte ndĩririre ndĩrakwĩrire ndũrĩte ndĩririre gũthiĩ America ngethaga njĩra nĩ nakũ. Rĩu ndĩ mwĩrĩ okorwo nĩ ndĩra gũthiĩ mweri wa 8 ndume passport number na details ciakwa ndũmĩrwo invitation free of charge thiĩ America. Na ti mũndũ njĩrĩ ti mũndũ yerire ndĩra gũthiĩ America. No na thĩinĩ wakwa rĩ ona ndĩigua ndĩ na wasiwasi ona ndĩ na ihenya ndakĩhunjĩtie na America ndĩthiaga ta ũrĩa president athiaga. Ndaigua gũthiĩ Canada ũthamaki ũkĩrĩ moko-inĩ maitũ na ithuĩ tũrathamaka. No mũndũ ũgũthamaka ti gĩtharia ti mũici wa mũtumia wene. Ngai no nginya wambe wĩtĩkĩre gũtuĩka tani. Ngai ambe agũtherie
ago purify ago kumuthe toria mukumuthi wa ngu ekaga akoi uhitukirio mwaki-ini urutwo maitho maria monaga hikia thaka ukaguruka urutwo mwiri uria wonaga mutumia wina biga njega ukamburuka uguo ukamuhurithia unage kona nake no nginya wambe urutwo mwiri ucio god no nginya wambe urutwo mwiri ucio wiko kindu gitagwo transformation ya mwiri ucio na ku thiini ni ndiumaga Facebook-ini ni ngeikerie Facebook-ini 24 hours but I can tell you ni nginya app ya Facebook ndire app ya Facebook na ngwire ndi mbere ya mutumbi ona ingikira app iyo thie nginya ku access account yako ya tene kana kuhingura njeru yuka eka block mbere ni kinya mukiblokaga hau ndainya kehere ngithi ku access ati hingura account njeru ikahinga ndingihingura no ngunengere thimu no twarikia cio ino ni gukunengera ngwire hingurira yaregire nekirega ngahoria ngakia no nginya witike endo maundu maria kwirwo ni watho wike kiti no nginya kururwo urutwo ukiti wa tene witwo kiti wi watho-ini watho ni muru umunyaga kahua watumire ndikana nyue mucuba wa Tusker watho tondu tigane watho ni kiunyuaga tondu ndabende no Ngai ni andutire kundu kuriku makiugaga ni irio atiriri no to uri ungiria nginya aca ucio ni urutani wa mikora ati indo ciothe ni njega ungiciamukira na ngatho uguo no ngitinangirio kadogi wega ukamukire na ngatho ni sawa kana kiura bora wa ati indo ciothe ni njega ungiamukira na ngatho ni kuri indo irio mundu wi watho-ini atagirwo gukorwo akihutania nacio indo ta ngurwe bata thungura itore ngamira mundu wi watho-ini ngamira mundu no athikiriria ndwagirwo kunyua thubu athikiriria wa maguru ndukanyue uranyua niki nigetha maguru magire ukina calcium nduikire watho-ini calcium iyo no wekirite ni ngamira botige calcium iyo uturite nayo ri ni ngamira yekirite ni Ngai ithe ti Ngai ndugicoke umwathikire ari praise calcium iyo thirite andu matiui uhoro mwega uhoro wina cama kiu kikumite ri kiu gwitari hori ni Ngai wekirite neno hoti wa gwikira kieru nono go andu marathie transplant ya organs te higo tucenjanie Ngai eno hoti secretary gwika transplant ameri new ithere yagire wathi gwiteithia ugeteithagia wega uhorerete tondu Ngai ni aguthondeka tutiguthoma maandiko no reke mwiroreri na muthikiriria athi athome ibuku ria maundu ma Lawi Leviticus 26 anjiririe mwe arikie yothe na athome Deuteronomy 28 arikie yothe ati mungikanema mumene kurega watho gwitagwo kumena Ngai ni ngamuhura na maundu maya nona mirimu ino yothe turoraga ni amahura Bwana Njoroge ni gwenda ndagika ici tigarite ta 10 tu ututaririe uhoro wa urathi wa bururi witu wa Kenya tondu tuguku Kenya na ni uhoro wina kieha muno ati muthenya umwe ni tugokira tunyote na turingike ni undu wa gucaria ndeto ino na ni nguhoya Ngai ati ona family ino ya Kitjiji Official tugakorwo twi thiini wa amwe aria matagatigirirwo kana matakanyota kana maringike tondu ni tureheirwo uhoro o haha gutiri mundu ugakigwatia ndakiguite uhoro ucio niguo ni ngatho muno na kwenda kwaria na njira nguhi uhoro wa urathi wa bururi wa Kenya na uhoro wa urathi wa bururi wa Kenya ri tungitua kwa ni twarie ihinda inene muno no ni kwenda kuheana mabuku na njarie tu hanini tondu uyu ti undu rauma mutwe wakwa uyu ni undu wandikitwo thiini wa maandiko muthamaki ucio akauma thiini wa bururi wa Kenya
Ungithoma thiini wa ibuku ria Zefania, ibuku ria Zefania 3 mwari wa 8 9 na 10 reke tuthome o riu tu ya Zefania. Niguo ndiriendete ibuku riu. Zefania na no tithoma kanitha-ini. Ndiriendete ma. Zefania. It's one of my favorite books. Zephaniah and Zechariah. Zefania. Those are some my favorite books. Tuguthoma Zefania 3 turumaniririe. Zefania 3 mwari wa 8 nginya 10 tuthomere. Heading ya ibuku riu rauga atiriri, Jerusalemu kwihia na gukurwo. Tuthie muhari wa 8 ithe tiguo turathoma ibuku ria Zephania, the book of Zephania chapter number 3 verse number 7 or verse number 8, verse right? number 8, yeah, verse number 8. Mwathani egukiuga atiri, ta etererai muthenya uria ngarugama guthitanga nduriri, ni nduite itua gucokaniriria nduriri na muthamaki hamwe, niguo ndimaitiririe marakara makwa, thi yothe nigucinwo ni mwaki wa mang'uri makwa. Hindi iyo ri ningagarura andu a nduriri macoke kuhoyaga o nie nyiki, macoke kuhoyaga. Hindi iyo ri ningagarura andu a nduriri macoke kuhoyaga o nie nyiki, o we Ngai tume Ngai-ini ciothe iria ihoyagwo ni nduriri tuhoyage Ngai macoke kuhoyaga o nie nyiki na matikahoyage ngai ingi othe ni makanjathikagira. Tume ngai-ini cia Ugikuyu, ngai-ini cia Maathai, cia tume kuu tuhoyage Ngai uyu. Twehererie riri Ngai ya Ithiramu, Ngai ya Hindi, Ngai ya Ngaya Ngiriama, Ngai ya Mijikenda twehererio tuhoyage Ngai o mwe ina mbere. Ningi ona kuma bururi wa Ethiopia, thikiririe kwanza Biblia yaku riu yaku ya taura wega ino irauga Kush na andu mathomete ni moe Kush ni Ethiopia ate kuma bururi. Ningi ona kuma bururi wa Ethiopia uria wi kuraya, andu akwa aria mahurunjukite ni makandehagira matega. Hindi iyo inyuĩ andu akwa mutigacoka guconoka ni undu ni uguo tukinya 10 yakweruga ati mwari 10 kuma ona kuria bari igi ya njui cia Kush. Uguo eruga atiriri murimo wa njui cia Kush na rũĩ rwa Kush, rũĩ rũrĩa rumĩte Ethiopia, mũndũ ũĩ kũgugu agugu, nĩ rũĩ rũmwe tu rwĩtagwo River Omo rumĩte Ethiopia rũgaitĩrĩra Lake Turkana. Koguo mũrathi-rĩ ekũrĩa Middle East kana ekũrĩa mwena wa Israel, kũrĩa Israel nĩkuo marĩ Jerusalem. Ũguo aonaga Kenya ĩ mũrĩmo wa rũĩ rwa River Omo. Mwanyita? Kũu nĩkuo kũrĩ andũ ake arĩa mekaga atĩa rĩu atĩrĩrĩ kũrĩ kuma kũrĩa mbarĩ iria ingĩ ya njũĩ cia Kush, andũ akwa arĩa mathaithaga a kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona. Ũguo nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai rwa gũtwara indo cia magongona rwahurunjũkire na nĩruo rwetereirwo rũrehagĩre Ngai magongo. Twacoka harĩa Malaki-rĩ yauga atĩa tukamba gũtherio, Alawii makamba gũtherio o ta thabuni nĩgetha manjie kũrutagĩra Ngai magongona. Na merwo meku me Israeli Asa merwo meku mũrĩmo wa njũĩ cia Kush kana mũrĩmo wa Ethiopia. Kũu nĩkuo gũkauma andũ arĩa makarutagĩra kĩ Ngai magongona. Ngai magongona. Ndiũka nĩ wanyita? Tuthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ tuthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, Isaia 2 teng'era hau nĩ ũndũ wa mathaa. Tuthiĩ Isaia 2 anjĩrĩria mũhari wa rĩrĩ, Isaia 2 anjĩrĩria mũhari wa kerĩ. Haya twame nginya wa 4. Heading yao ni thayũ wa tene na tene. Thayũ wa tene na tene. Thayũ ũcio wa tene na tene rĩ twenda twambe tũigue ũguo heading ĩrauga nĩ thayũ wa tene na tene. Tũigue wĩkũ kana wĩ matu-inĩ kana wĩ gũkũ thĩ. Tũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 verse number 2. Atĩrĩrĩ matukũ marĩa magoka
kirima kiria hekaru yakitwo gigakorwo kiri kiraihu gukira irima ciothe gigakorwo gitugirite iguru wa thunguri ciothe ndurire nyingi ni komokagira kirima-ini kiu andu aingi magoka moige atiri ukai twambate kirima-ini kia Mwathani ukai twambate hekaru-ini ya Ngai wa Israeli niguo agaturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake nigukorwo urutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragiria andu uhoro wake ari Jerusalemu niaga tuithania andu aingi na niakaiguithania ndurire nyingi nacio iture hiu ciacio cia njora iture hiu ciacio cia njora ituike mirau na iture matimu macio matuike tuhiu twa guceha gutire rurire rugacoka kurua na rurire rungi na itigacoka kuhariria bara atiriri inyue andu a nyumba ya Jakubu ukai tuthiire utheri-ini wa Mwathani atiriri inyue andu a nyumba ya Jakubu ukai tuthiire utheri-ini wa Mwathani rugamira hau nigo thini wa thamaki ucio wa thayu gutire bara ringi gutire makavanga bara ringi nona bara icio rona cia Israeli icio gutire bara ikagia ringi to muthamaki uroka arora kunina ki kunina bara mwanyita na nikio raigwa ni uthamaki wa thayu nikio turaigwa uthamaki wa thayu ati hiu igaturwo igacenjio ituike mirau na matimu matuike hiu cia gucehaga biti uguo gutigakorwo na ruriri rugacoka ringi gukiria ruria rungi urathio ni uhingite kandu hingite ni uguo ma nduhingite ni turoreta kuingira thini waguo mwanyita secondary gutire ruri rugacoka kwiruta bara ni kuga atiriri turaninirwo kambi ciothe cia jeshi thi ngima gutire kindu tukaigwa gitagwo jeshi ya Amerika ya Kenya andu othe magakorwo maigananite thini wa thamaki ucio uguo tutirathi kundu kunene na muthamaki ucio ingiranjiriria guthamaka mundu ura wothe ugakorwo akiaria against we kwaria against we agakoragwo thi kwaria tu against ndagakua ndakoragwo guti mundu ngimuraga na agakorwo bururi wa Kenya na nikuo kigongona gigakwo tondu thamaki ni warutirwo bururi wa Israeli uthamaki nduri Israeli na ndio kana ndu moyo guo no ni kuri andu moyo reke turikie na ibuku rithomera Mathayo 21 mwari wa 43 Mathayo 21:43 uiguo thamaki nduri Israeli tundu meciragia Mathayo andu nginya mauga magathi Israeli Mathayo cigana Mathayo 21:43 koguo ngumwira ati uthamaki wa Ngai ni ukarutwo kuma kuri inyue uheo andu aria magaciaraga maciaro magire oguo tu ni amerwo Yesu akuhindi wakiaria Israeli ithe ndari Israeli kuri Ayahudi ni wa tithio turaririo twi Israeli Yesu wa Israeli wambe ukithoma urathiri wambegire guthi kuri aragiria ri ariku Jerusalem amera atia ati uthamaki amera atiri ni undu ucio ngumwira atiriri uthamaki wa Ngai ni ukarutwo kuri inyue uheo ruriri ruria rugaciaraga maciaro maguo nikiraigwa uthamaki wiku wi Kenya twathoma Sefania ri twaigua atia ati murimo wa njui cia Kushi nikuo kuri kiruka kia ndokwa kiria kiahurunjukire andu acio ni makarutagira magongo andu no muria atiriri na tondu ndiramenya agikuyu ingi ni marathikiriria ri uthiomi ru ndiraria ri uthamaki wina mugikuyu uthamaki wa thayu wina mugikuyu ni wa kuma muthirimo wa Daudi mugikuyu ni Muisiraeli ni orero ni wahurunjukire na ni orerwo uthamaki ni waneanirwo moko-ini make na oro ucio Suleimani ni awonire hindi iria ehirie Ngai ni undu wa kuhikia atumia aingi
magituma inamirire mihianano nwanyita hau no ehereirio no ngithoma mandiko ni eritwo ungithina mithire ta thoguo Daudi niga kuongerera matu niga kuraihiria matuko ma gutura no ndathire na mithire yo ni aikirie atumia nduriri cia kungi igituma inamirire ki mihianano ni mundu gwitwo Sulaimani ri ni agire kihi getagwo Menereki na kigia na muiritu wetagwo Makenda kana Queen Sheba uria wari muthamaki mundu wanja wathamakaga Ethiopia athiete kou gucera ri Jerusalem ri Sulaimani arikia gwaka hekaru ri ni athire kumucerera ategeire nao niuthikiriria Sulaimani ni aka hekaru na yarika thaka muno ngumo igura bururi mugima kundu guothe uria Sulaimani ena ugi muingi wa nginya gwaka hekaru ya Ngai muiritu uyu ri agikua iheo magithii rugendo runene muno kuma Ethiopia magithii nginya Jerusalem ari mutumia wa oria acha ari muiritu concubine asa kari kairitu kari kairitu gathirange kairitu gaka kauma Ethiopia ari vingi ne koigua ngumo ndaigua ngumo ni ndaikuruka kuo agigithie akinya kuria ri aikarie meri 6 merigana 6 meri 6 ugithoma mandiko ni megukwira agikara meri 6 kuu magiceraga na Sulaimani akimuonagia uria kukuhana andu ake akimamenyithagia andu ake magikara hindi yo ne kairitu ni gatuikite gake aca ona matire mundu mari meka matiekite undu muthenya uria karokaga kuinuka ri Sulaimani tondu akirio wa maundu maya ri agigacorera agicora plan gukirugo iruga nigetha kairitu gaka gake atia gakanyu karie maruanire uria mundu agiruka gwaku tondu agathiru cumurianire iruga rikirugwo riu iruga-ini ri gugituika irio icio ciekirwo biribiri nyingi no wauga ni Sulaimani tondu na plan ya kairitu kariku ari mugi Sulaimani ugi wake wari iguru muno acora plan iyo ri irikirugwo na utondu makiroka gutigana ri gugituika megukoma nyumba imwe no mundu akome uriri wake na makihitanira mihitwa eri kairitu gatikahutie kindu nyumba iyo onake ndukahutie kindu nani ndigukuhutia ako ndukuhutia kindu nani ndigukuhutia kuhutia atia kaigire ndi nyumba ya Sulaimani yari na indo cia goro muno dhahabu na ki Paris yake riu akimenya ndira suspect no ujie uguo menya wathi ndukagerie kuma na kindu ku tiga kuma nginya ku touch nduga touch nwajita riu ithi matiakirikanira na irigwa ni riario na ni maria irio cina biribiri etagia ki mai neriro ndakahutie Sulaimani agicora burani thiini wa nyumba iyo ri gukiigwa njagi ya mai ya dhahabu ina mai na Sulaimani agikoma haria na kairitu agikoma haria kirikaniro ni atiriri ndukahutie kindu na ni ndigakuhutie no wahutia no gukuhutia thikiriri ona matiarekanire ni gukuhutia wahutia thikiriri gwathire kairitu tukuri ni undu wa kuriru cina biribiri ri gakinyota ni mai na ke nyumba gegwika atia gakiona njagi haria inama ani Sulaimani wacorete akiyukira mai akinywa Sulaimani ndari toro ni amenyaga ni karinywa mai agiyukira turikanirie atia Sulaimani akenda gukoma nako akimenya tutirarekani ndukuhutia ona turarekani ndukuhutia kindu uguo kirikanio kiu nigiathuka twavunja orojo twavunja Sulaimani agika maundu make kiabunjirwo haha tondu nirutirie we nivavunja na ndavunja no yari plan ya Sulaimani akipenya anyuo mwathani oro githirira riu ni aciarire kihi aciara kihiri ni giathire ni athi ni agiire ni akigeire nda muthenya ucio tondu agicoka ni agiire nda
magikara miaka mingi kihe gikiwa ni gathimwe guthiko nau ithe gigitaro gigithi kurithe gigikara na ithe muno ihinda inene muno getagwo Menereki niwe tuthomaga thiini wa history Menereki 1 gigithi kuu gigikara na ithe ni giatigiirwo uthamaki ni Solomoni no gikiwa ni gikwenda gucoka kwi nyina gikiwa ni gikwenda gucoka kwi nyina ri gikiurio ni kiaritwo ni nyina kiria gigakua tondu Queen Sheba ni athirukite kamenya ni ki kiega kuu ni ithanduku ria maathani oguo gwire kwenda gukua ki ithanduku nake Suleiman ni athondekithitie mathanduku counterfeit duplicate nwanyita mangi fake riu in short ni kaumire na ithanduku ria maathani riria rio na gakiura agitengerio muno no matianyitikanire magikinya Ethiopia na nikio igwa Ethiopia dia colonizirwo ni undu wa ithanduku ria maathani tondu riari kuu riu uria gwagicokire gugithie hindi ya bara na ki woro ucio ni munene muno tutikwaria umuthi ithanduku ni yacokire kiharuruka rigiuka bururi wa Kenya rioka atia tondu gamundu gaka ri ni goka nario kamundu gaka na Mugikuyu marirutana ku atiriri kamundu gaka kiriko ya guciara Mugikuyu kamuruta ku atiriri ithi gatia kihikania kahikia Mugikuyu asa gutiere Mugikuyu hindi yo ni Muisiraeli Mugikuyu ni Muisiraeli guciarithanio kuma kuri Menereki na Queen Sheba Suleimani na Queen Sheba maciara kihi taru tuciare kihi nawe kihi kiuri githi kihikie muiritu wa kwanyu mbeo giguciara ri ni yako ireti ya gwitu ya kuria ithe umite riu hau no Mugikuyu umire no Mugikuyu agiciarwo ekuria ndetagwo Mugikuyu metagwo Thugisu na mokire Kenya Mount Kenya me Thugisu kuma Ethiopia ithuĩ Mugikuyu ni Muisiraeli original nikio igua kwi Mugikuyu metagwo Mukabiru Kabiru ni kuga Hebrew wanyita oro cio ni munene ni turi kawina samati ni turi waria in detail ono kire sweet na nikio oigua Ethiopia dia colonizirwo ni undu wa ithanduku riu ria maathani na uri bururi wa Kenya ni ndio kuria ri ndingiuga tondu andu ni marakigeria ukio ni moe ni rikaine ri guku andu marakiuga ange makauga ri guku ni ndikwira kuga kuria riri na ndire na bata na ithanduku ndina bata na gutia kiria gi thiini goko na bata na cuba kana korona na bata na soda bas riu twina bata na kiria gi thiini tugiathikire kiu kiandikitwo tugiathikire na ni maathani 10 na riu tondu rioka guku na njira ya uici ri hau ri ninge akiri Ngai watumire gwikike uguo tondu Suleiman ni amwihia no gutigwendaga ni ekauru ni ahoya Ngai ingi akinengera uthamaki muriu na nikaigua Ngai kiuga atiriri ni erire Daudi thiini wa nyumba yaku utikaga mundu awikaria ki giti na kituge gia gucurio tawa riu nikuo ithu tumite kuu twi thiini nitwaria na no hanini ona tutiaritie hau na tutigikite undu ni gucuna twacuna uhoro ucio ni murikiru muno nikio Mugikuyu mathagwo na njira ciothe ai atiriri ti njira cio ciaria ni aheirwo family planning ti na kune ahurirwo mwanake ni ahurirwo Mugikuyu niwe muthamaki mwana wa kahia acaririo na njira ciothe cia Mugikuyu aigimirwo nginya identity ni kuraigua njitagwo Kamau wa Njeri yani ahitirwo miena yothe riu twitikire twage gwitikira turwe tutirwe muthamaki uri guthamaka thi yothe ni Mugikuyu ni turi aria riu thiini bibirikari kuringana na Bibilia ni weu kuringana na uhoro uria wandikitwo Bibilia ni weu mwiroreri witu uhoro ni very sweet na ni mwega na nginya ukiuigua it's very enjoyable na gwiciria Ngai ti complicated uguo twanengereirio aca tondu twanengereirio Ngai muru
Ngai mũritũ, Ngai ũtatwendete, Ngai ũtarĩ tha, Ngai atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩtinda ũikarĩte ũguo mũthaithe ũkĩrĩraga ũgĩitaga imira nĩgetha igue. I think Ngai ndabataraga ũguo. Aca. Abata nĩ Ngai oya ndeka cigana? Second 5 Ngai aiguĩte ihoya rĩaku wĩ thĩinĩ wa kĩrĩra. Na nĩkĩo arauga ona mũtanjĩrĩte nĩ ngakorwo njiguĩte na ndĩmũcokeirie ona ũtaugĩte. Mũndũ gwĩtwo na tigũcokia ndacokia na thutha rĩ, mũndũ gwĩtwo Elija rĩ ahoire mathaa maigana, augire atĩrĩrĩ ũtarĩ second icio, let it be known that there is God in Israel. Mwaki ũgĩũka ti makofi na kũhinywo tabika yote mlikuja mkiwa ngapi? Toka ukiregea hangaika ukisimama mwiroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, ndiĩkĩria hau rĩngĩ na ndirĩ ũndũ ona ũmwe nguga. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩcamire na tũtikauga ithuĩ bamĩrĩ ĩno ya Kijiji Official tũtierirwo, no twĩrigithirie na tũgũthura kwaga kwĩrigithia, tũgũthura o gwathĩka. Ngai atũteithĩtie we mwene tondũ nĩ atwendete. Ngwenda Bwana Njoroge ugĩre andũ aya ũhoro, ũcoke ũmahe namba ciaku cia thimũ tondũ nĩ tũkuoerera kuma hau o hĩndĩ ĩngĩ tũtinarĩkia, no nginya tũrĩũka nĩgetha tũtirihe nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ gĩtonye thĩiniĩ biũ. Thank you mwĩroreri wa Kijiji family. Na nĩ ngwamba gũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe ũra subscribe channel ĩno. Ĩno nĩ Ngai ũmĩneanĩte nĩgetha ĩhote kũmemerekia ũhoro wa the great revival. Ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya na njoke ngwĩhoe ũthi na mbere gũsubscribe, ti nĩgetha tũgĩe na arũmĩrĩri aingĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũthi na mbere gũtamba. Wona wa subscribe ũshare mũndũ ũlike ũhoro noguo ũrakorwo wĩ strong. Rĩu niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ ona mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, gũtwĩrorera, gũtũraikĩra, maũndũ macio mothe. Amũkĩrai ngatho cia mwanya na mũtũmbi mwene hinya wothe aromũrathima na irathimo cia mwanya mwetĩkĩra gwathĩkĩra watho. Itagwo Njoroge, namba yakwa ya thimũ ni 0741 565 881. Nĩ ngatho na mũrathimo nĩ mũtũmbi. Thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya na ngwendere maundu mega na muthenya mwega wina kirathimo nginya hindi ria turicemania hindi wengi. Namba ciakwa itiri iracenjia no iria tuhuthiraga 0722 278742 078742 Ngai witũ akũrathime na no gwathĩka tu kũngĩtũtũria muoyo. Shalom, shalom.